Kũringana na Francis Pere, mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge thirikari-inĩ ya kaunti ya Kajiado, atarĩirie atĩ na hau gabere kwarĩ na njũĩ hamwe na ndemu ya Matasia, no rĩu nĩ irĩkĩtie kũhũa kumanagia na ũthũkangu marĩa matũrigicĩirie. Rĩera ritũ nĩ rĩthũkĩte, tũngĩka atĩa tũrĩcenjie rĩtuĩke harĩa yarĩ mbere-inĩ. Haha tũrĩ haha mbere kwarĩ na damu yetagwo Matathia Dam, na rĩu nĩ yomire, rĩu nĩ andũ marĩmaga. Karũĩ gaka ke haha nĩko gaikũrũkĩte gatonya Olkĩri gagakera mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Gĩtũgũta, mĩrico ya Kĩanda gakanyitana na Kandithi na kũrĩa Kĩanda. Thikũ ici nĩ komire na tene gakoragwo kena maĩ nĩho andũ manyua. He gĩthima gĩetagwo kwa Nyakarura na harĩa andũ othe a Olkĩri mathiaga hau, rĩu gũtirĩ. Tũngĩka atĩa tũcokie harĩa twarĩ? Nĩ ndeto inyitĩtwo mbaru nĩ arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ, gũkũ makĩranĩra nĩ mekũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩthemana na ng'aragu hamwe na wagi wa maĩ. Rĩrĩa nokire gũkũ nĩ mũgeni gũkũ nĩ kwarĩmaga irio mũno, no nĩ gwathire rĩera nĩ gũcenjia, ũgakoraga gũtirĩ kĩndũ kĩrauma gũkũ mĩaka ũmwe, mĩaka ĩrĩ, mĩaka ĩtatũ gũtirĩ kĩndũ nĩ ũndũ wa kwaga mbura, na rĩu twarora tũkona nĩ kwaga kũhanda mĩtĩ, no rĩu nĩ kũraronio kũrona kũngĩhanda mĩtĩ no gũkorwo kũrĩ andũ ega. Rĩera ũrĩa rĩcenjetie kana ũrĩa rĩcenjagia tũgagĩkora rĩrĩa twetereire mbura tiguo ĩroira na ĩgacũngĩrĩria maũndũ megiĩ ta gũkagĩa ng'aragu, na rĩmwe mbura yatua kuura ĩkaura nene mũno ĩgatuĩka ya gũthũkia handũ ha gũthondeka. Ndereti ĩno ĩrongoreirie kũhe mũingĩ motaro ma kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũmathaitĩra kumanagia na moritũ ma ũcenjia wa rĩera. Nĩ tũhandĩte mĩtĩ kũrĩa mũtitũ, kuma twanjanie na thirikari nĩ tuonete manufaa. Nĩ matũthomithia ũhoro wa flood, ũhoro wa drought na nginya ũhoro wa harvesting ya maĩ na kwĩjikinga na climate change. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.